Barothi wa Russia gũkũ bũrũri-inĩ etagwo Dmitry Maksimychev augĩte bũrũri wa Russia nĩ ũkũnyitanĩra na Kenya harĩ gũkũria iheo cia mũbira wa magũrũ o rĩrĩ Kenya ĩratanywo gũtabania mbĩtĩka cia AFCON cia mwaka wa 2027. Augĩte Russia ĩrĩa yatabanirie mbĩtĩka cia World Cup mwaka wa 2018 nĩ ĩgũthomithia Kenya njĩra cia gũtabania mbĩtĩka cia kĩmabũrũri na njĩra nginyanĩru. Barothi ũcio arĩtie hĩndĩ ya ngucanio ya kĩũrata gatagatĩ ka aruti a wĩra a wabici ya ũbarothi ũyũ na ngwatanĩro ya ambunge ethĩ a gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩa ĩthakĩirwo Runda gũkũ Nairobi. We are very happy and we thank the ambassador for being present and for emphasizing that the relationship between Kenya and Russia shall continue to grow and grow through the young people, because we are the custodians of the future and the present. We see this event as a starting point for a much longer process of building bridges and friendships at people's level. We start with the staff of the Russian embassy and the young parliamentarians, but we will take it farther and wider, and we hope that this will start a new tradition. Tũgĩtigana na ciĩgiĩ Barothi Dmitry.